no kariruka ĩ no acio no horo ama yes ndo ya ngai ndiomaga no mara maria ngai arutaga tene ri nyara magi tabire gwika ati utigaga na moro uguo yagitutigera tomarute ni taruririkana taru bewe ira handite thiini wa gathuri kana gathiite tari stara zizi ri bewe handite gathie kakahunjie ni ndeveri yes ureciria ngai thaa ici na wira ucio utinda ati agikuhitiriria aza ni ati otoi riu na muri una imire iguru akiharuruka muri akiuma iguru akiharuruka agiuka thi no na agikua ni undu wa nie nawe you can imagine yes umenye mahinda macio mari ma tene ria ngai aturaga hitaga andu riu thaa ici ri atumire murwe no ngora uhoro hunjitio kuma Morioka umenye ni kuma ibuku riria ritagwo ria Matthew kuthio uguo nginya ibuku ritagwo Revelation mabuku 39 you can imagine riu ucoke ukimenya ati mabuku macio mothe mandikite na mangi by the way matwikire expansion mandikite uhoro wake ni githomo kiriku riu tutathomete gutiri riu atete utwika ati he gathuri atumite gathie kuria gwetagwo kiria endaga kunina Nineve wanyita agituma gathuri gaka kumerio ni kiuguyu gakinya pale haitiaga beweria kirita thiini wa gathuri kau ri ngai avocirwo kumihita nigetha gatigiriria ati nigatwara uhoro ki kuria Nineve na nginya hagikinya handu magiukanirira na gathuri kau mau mahinda ma gutire macio by the way tondu gutiri undu utoi na maundu mothe ni tuthomithitio ngai ni atumite anabii agatuma andu ake agatuma hunjia na agatuma tuhaikirira ni atumanite riu gutiri undu wakuga ati ni hinda ria kuhitwo niwe wambe wiyurie atiriri mbewe ya ngai ahandite thiini waku ri niriku niki giki ngai ahandite thiini waku what is it that it is inside you kingisavu ngai uria kwagiriire niwe riu wambe wiyurie riu kuma hau wambiririe gutatua maundu maku utindikanite namo kumatwarithia na mbere horo wakuaga ati agaciathire agaciikurukire nikio ndaremirwo ni gwikona agaciathire agaciikurukire nikio ndaremirwo ni kuhingithia undu muna you get the point maya ni mahinda riu ma kwirutaniria na gwita ngai we mwene ngai we kihoti ukamwira now I want you to be involved thini wa maundu maya me thiini wakwa no waiga ni guikara ro uguo by the way let me tell you one thing kwina migambo mingi muno ya guthikiriria gwiraga there are very many voices thaa ici kata ona migambo iraria thaa ici aikondu kuhitwo ni mukaguo I'm telling you there are so many voices irakwariria cia gutuma ubururuke urorete na kuria kungi aikondu wendu guthikiriria your inner self uthikiririe your inner self wethikiririe we mwenye uthikiririe thamiri yaku irakwira atia no ukuigua migambo ingi irakwariria na no ukuranjira after all I'm telling you no kaingi na kaingi ri ithuĩ ni twendete maundu ma mahuthu na maraithi ko tutiendete kindu gitagwo challenge na hingo ciothe ungituika ati nwonete mundu utoranitie undu we nawe uraremwo ni gutorania ri ni weciragia ati njira no imwe uragerio but ringi na ringi njira ndikoragwo imwe ni kuri andu mageragira shortcut magakinya kuria we ukwendaga guthie we nawe ringi akorwo ni ugeretio njira ndaya let's take for example tari kugura ngari kwi mundu by the way na miaka 14 na miaka 19 ari na ngari you get the point we uramigirire na miaka 38 39 40 ni kuramigirire ngari yaku ya mbere no undu wari oro umwe inywe ri mwendaga kugia ki mahoyaga mundu ati nie no nyende ukagia ngari exactly no environment igakorwo ti imwe tondu wariri ni kuri andu makoraga mega irwe indo ni ithe kana mundu akaheo biashara ni ithe kana mundu agatuika ati ni andikwo wira mwega na kandikithio maundu ma muthemba tocio kwi mundu uraimire university last year na graduate maraimanira na mundu ungi na magakorwo marekite the same course wanyita no ugacoka akoraga atiriri kwi umwe wa guthuka wathie mbere kuringana na environment iri ari ni tondu kwi mundu gwetherwo wira ni andu wao kwi mundu kuhakanirirwo kwi mundu guthie tu ni undu wa kio smart atuike ati nekatia ageka interview na kahituka ni kuri angi by the na kio smart kiu ni ndeta uhoro wa ngai na munyakano kirathimo kia mwathani agatuika nekatia ni uyu wanyita no we ugathiuruka na kothioro yo na digiri oro yo miaka 10 ugathiuruka 10 years wanyita no muthia kiria ngai ekirite thiini waku ri undu cio no geka atia no kaumira thina uria ubeu kata let me tell you one thing beu ona wigwe kiro no ikariruka ukinyita kindu gitagwo ngunia ya mbembe wige nyumba taru nie na tuheo ngunia ya mbembe ni kaire tutaga kageta go biri ona ko ndiwa nataka ngikihana mbembe ko waka kangikoga ikirutite ku
uheo ngunia ya mbembe na ndi heo ngunia ya mbembe tuinuke nacio uthie yaku uige ikumbi manyita yaku uthie umeige ikumbi na ndi yakwa ndware mugunda tutingikorwo tuhanaine thutha mieri 3 mieri ina will be different manyita tondu yaku gukorwo iri haria yakwa nayo gukorwo ndamirutire wira wari munene muno yaku nduri wira warutire acha no riu andu aingi by the way manyitaga mbeu ciao mundu akaiga ikumbi na wamitwara mugunda ni umenyaga gutwara mugunda ni wira you get the point ena wira kumirutira ni kwambiriria na gucimba mundu uyu kuma gucimba warike gucimba ri uteme marima kuma gutema marima ri ndiwe ucio gwekuo na gacuku thio gikiraga irima mbembe igire na fataraitha imiume thutha kuma hau ni hari kurimira mundu uyu ucoke rikane kwina kigunyu gikiretwo foro amiwom no nginya uke ohuhere orwa na kio kuma hau by the cia wikire CN Ndido kuona kuma hau ni magetha ndido kuona na magetha no wira bado kugetha no wira uguciga wega nigetha ukagia na mbegu ingi exactly no ri wandu aitu kaingi na kaingiri matiriko makaria rice kiria ngai ya maheire na kiria thiini wao tondu mbeu ciao manyitire mundu akiiga ikumbi tondu wira naguo gakorwo wi munene wira wa kuramata mbeu iyo wira ucio ni ukoragwo wi munene na andu aingi matiendete wira koguo gakorwo he kindu ngai ekirie thiini waku no nduri hingo gakimenya kana ukiria rice ni tondu waki ni tondu wanyitire ukiiga ikumbi wanyitire ukiiga ikumbi ngai agikurathima na agikuhe githomo ngai agikurathima agikuhe maundu maingi nginya meciria maingi me thiini waku no ndwendaga kumarutithia wira tondu kurutithia wira nakuo ni undu ningi ukoragwo uri undu munene hautaki tondu mbeu wira mbeu ni munene muno muthuri uyu aregwe ngirira ni mundu gwitwaria ati ndiomaga no ningi ti ate uge ndiomaga ate winayo na i nyumba wamiga nyumba ri igwikara uguo na mwico ni riagwo ni mbea niguo no nginya utigire ni wamikira tiri-ini just to go there maundu macio uigua thiini waku mekiritwo thiini waku ukaigua biashara na niwe rakuguciriria ukaigua wira muna niguo rakuguciriria ukaiguaga wina drive ra gutindikiriria handu iyo ni mbeu no andu ingi by the way ni mareganite no horo uyu tondu riri woka ngai ekirite ukioke wini thiini waku woka waina CD ya mbere ngai ni gukurifaini arakurifaini waina yake ri ngai oyi kurifainaga ya gatathu gaikia moko by the way no gacoka kwa yugica onere ya mbere ndi utie mundu wa mimenyire ndi athakirwo marendio exactly ukanyita kiheo kiu wina kio kiega ukaiga ikumbi tondu wa riri wira ucio naguo ni munene wa kuramata twina bia twena cio ngiri 300 kama kawaida exactly tuko tukiriregereria andu 10 yes na ria turakiaria uhoro wa